Bethi muikari wa Nyandarua guku ni kwamba gutunyara tonga ino niyo gateway ya Nyandarua matureheire tuburi haha twa itonga no ithuĩ turenda tureherwo indo ta university college ka twakirwo thoko njega nene tutingirehethera no rĩu athũngũ acio mathikĩtwo tũkũmaruta irima tũmarehe haha bara nĩ mathikĩte nĩ ithuĩ nĩ tũraimba nĩ wanyita ni tũtanjeci tũrakĩimba ũguo ũkũrakwo makaburi atĩa tũbati gwakĩrwo maindustry atuona wĩra anatĩa gũkũ mtaani mani gũtirĩ wĩra buda nona ithuĩ tũbatiĩ handũ ha kũrehe makaburi na gũkũ ũguo bati tũrehere maindustry ithuĩ tuona wĩra kana atĩa Jesu buri tũtũ tũrehetwo haha nja andũ matũthondeke kĩndũ ta polytechnic ithuĩ ta Jesi na yuthi tuone gĩthomo tũreheirwo tũburi atĩ ũndũ ũratũteithia na gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua gũtũgũ gũtirathi kwa mũndũ na kũrathi kwa thũngũ na hĩndĩ tũrenda ithuĩ tũthondekerwo polytechnic kana university ũndũ ũratũteithia korwo wĩra ĩu nĩwona maratwĩkĩrĩra handũ matũigĩre wĩra haha matũigĩre wĩra tũburi nĩ twaki na ciana cia cukuru haha ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ matwandĩke mawĩra methe ũndũ mangĩka gũkũ matwandĩke mawĩra no ti tũburi ca nĩ tũingĩ gũkũ tũtire